Marũa kũrĩ Ahibirania. Ahibirania, gĩcunjĩ kĩa mbere. Matukũ-inĩ ma tene Ngai nĩarĩirie maithe maitũ na tũnua twa anabii maita maingĩ, na njĩra mwanya mwanya. No matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria-rĩ, ithuĩ nĩatwarĩirie na njĩra ya Mũriũ, ũrĩa aatuire mũgai wa indo ciothe, o we ũrĩa thĩ yothe yombirwo na ũndũ wake. Mũrũwe-rĩ, nĩwe wonanagia ũkengi wa riri wake, na nĩwe mũhianĩre mũkinyanĩru kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ. Ningĩ nĩwe ũnyiitĩrĩire indo ciothe na kiugo gĩake kĩrĩ hinya. Nake aarĩkia gũtheria andũ mehia-rĩ, nĩaikarire thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũnene kũu igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio agĩtuĩka mũnene gũkĩra araika, o ta ũrĩa rĩĩtwa rĩrĩa aagaĩirwo rĩrĩ inene gũkĩra rĩao. Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ mũraika ũrĩkũ Ngai arĩ era atĩrĩ, "Wee nĩwe mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo"? O na kana akĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩ niĩ ngũtuĩka ithe, nake atuĩke mũrũ wakwa"? Na ningĩ-rĩ, Ngai aarehe irigithathi rĩake gũkũ thĩ, oigire atĩrĩ, "Araika othe a Ngai nĩmamũinamĩrĩre, mamũhooe." Akĩaria ũhoro wa araika oigire atĩrĩ, "Atũmaga araika ake matuĩke huho, nacio ndungata ciake agacitua nĩ nĩmbĩ cia mwaki." No ha ũhoro ũkoniĩ Mũriũ ekuuga atĩrĩ, "Wee Ngai, gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩgaatũũra tene na tene, nakĩo kĩhooto nĩkĩo gĩgaatuĩka mũthĩgi wa ũthamaki waku. Wee wendete ũthingu no ũgathũũra waganu. Nĩ ũndũ ũcio, Ngai, o we Ngai waku, nĩakwambararĩtie gũkĩra athiritũ aku othe na ũndũ wa gũgũitĩrĩria maguta ma gĩkeno." Ningĩ akoiga atĩrĩ, "Wee Mwathani, o kĩambĩrĩria-inĩ, nĩwaarire mĩthingi ya thĩ, o narĩo igũrũ nĩ wĩra wa moko maku. Icio nĩgũthira igaathira, no wee nĩgũtũũra ũgaatũũra, igaathira o ta nguo. Ũgaacikũnja o ta ũrĩa nguo ndaaya ikũnjagwo, ikagarũrũka o ta ũrĩa nguo igarũrũkaga, no wee ndũgarũrũkaga, na mĩaka yaku ndĩrĩ hĩndĩ ĩgaathira." Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ mũraika ũrĩkũ Ngai arĩ era atĩrĩ, "Ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nginya rĩrĩa ngaatũma thũ ciaku ituĩke gaturwa ka makinya maku"? Githĩ araika othe ti maroho ma gũtungata, matũmĩtwo matungatagĩre arĩa makaagaya ũhonokio? Ahibirania, gĩcunjĩ gĩa keerĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩtwagĩrĩirwo kũrũmbũiya mũno ũhoro ũrĩa twanaigua, nĩguo tũtikae gũtũgũgio tweherio kuuma harĩ guo. Tondũ-rĩ, angĩkorwo ũhoro ũrĩa waririo nĩ araika warĩ mũrũmu-rĩ, na mũndũ o wothe wareganaga na ũhoro ũcio na akaũremera nĩaherithagio o ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, tũngĩkĩaga atĩa kũherithio tũngĩnyarara ũhonokio mũnene ũũ? Ũhonokio ũyũ, ũrĩa wambire kũhunjio nĩ Mwathani, nĩwacookire gwĩkĩrwo hinya kũrĩ ithuĩ nĩ andũ arĩa maamũiguire. Ningĩ Ngai agĩĩkĩra ũhoro ũyũ ũira atĩ nĩ wa ma, na ũndũ wa kuonania marũũri na morirũ, o na kũringa ciama cia mĩthemba mĩingĩ, na akĩheana iheo cia Roho Mũtheru kũrĩ andũ kũringana na wendi wake. Thĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wayo, araika tiyo maheetwo wathani wayo, no nĩ harĩ mũndũ mũna ũheanĩte ũira handũ hamwe akoiga atĩrĩ, "Mũndũ akĩrĩ kĩ tondũ ũikaraga ũkĩmwĩciiragia? Nake mũrũ wa mũndũ akĩrĩ kĩ atĩ nĩkĩo ũmũmenyagĩrĩra? Watũmire atigie o hanini aiganane na araika, na ũkĩmũhumba thũmbĩ ya riri o na gĩtĩĩo, na ũkĩiga indo ciothe rungu rwa magũrũ make aciathage. Nake akĩiga indo ciothe rungu rwa mũndũ-rĩ, hatirĩ kĩndũ o na kĩrĩkũ Ngai aatigire gĩtarĩ watho-inĩ wa mũndũ. No rĩu tũtionaga indo ciothe irĩ watho-inĩ wa mũndũ, no tuonaga Jesũ, ũrĩa gwa kahinda kanini watuĩtwo mũnini gũkĩra araika, no rĩu ekĩrĩtwo thũmbĩ ya riri na ya gĩtĩĩo nĩ tondũ nĩanyarirĩkire na agĩkua, nĩgeetha, nĩ ũndũ wa wega wa Ngai atuĩke wa gũcama gĩkuũ handũ ha andũ othe. Nĩgũkorwo nĩ kwagĩrĩire atĩ Ngai, ũrĩa wombire indo ciothe na itũũraga nĩ ũndũ wake-rĩ, atũme mwambĩrĩria wa ũhonokio wao agĩrĩre kũna kũna, na ũndũ wa kũnyamario nĩguo arehe ciana nyingĩ riri-inĩ wake, Jesũ ũrĩa ũtũmaga andũ matuĩke atheru, o hamwe na acio matuĩtwo atheru, othe matuĩkaga andũ a nyũmba ĩmwe." Nĩ ũndũ ũcio Jesũ ndaconokaga akĩmeta ariũ na aarĩ a Ithe, akoiga atĩrĩ, "Nĩngoimbũra rĩĩtwa rĩaku kũrĩ ariũ na aarĩ a Baba, nĩngainaga nyĩmbo cia gũkũgooca ndĩ kĩũngano-inĩ,
Ningĩ akoiga atĩrĩ, niĩ ngũiga mwĩhoko wakwa harĩ Ngai. O na ningĩ akoiga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, na ciana iria Ngai aaheete. Kuona atĩ ciana icio irĩ na mwĩrĩ na thakame-rĩ, we o nake aatuĩkire o tao mwĩrĩ-inĩ, nĩgeetha na ũndũ wa gĩkuũ gĩake ahote kwananga ũrĩa ũrĩ na hinya wa gĩkuũ, nake nĩwe mũcukani, na ohore arĩa matũire mohetwo ũkombo-inĩ matukũ mao mothe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ. Nĩgũkorwo ti-itherũ ti araika ateithagia, no ateithagia rũciaro rwa Iburahĩmu. Na nĩ ũndũ ũcio no nginya angĩahaananirio na ariũ na aarĩ a ithe maũndũ-inĩ mothe, nĩguo atuĩke mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene ũiyũrĩtwo nĩ tha na mwĩhokeku, agĩtungatĩra Ngai, na nĩguo arute horohio nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Nĩgũkorwo we mwene nĩathĩnĩkire rĩrĩa aageragio-rĩ, nĩahotaga gũteithia andũ arĩa mageragio. Aibirania, gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Nĩ ũndũ ũcio, inyuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ atheru, o inyuĩ mũgwatanĩire ũhoro wa gwĩtwo kũrĩa kuumĩte na igũrũ, mwĩcũranagiei ũhoro wa Jesũ, o we mũtũmwo na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũrĩa tumbũraga ũhoro wake. We aarĩ mwĩhokeku kũrĩ ũrĩa wamwamũrire, o ta ũrĩa Musa aarĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai. Jesũ nĩonekanĩte agĩrĩire kũheo gĩtĩo kĩnene gũkĩra Musa, o ta ũrĩa mwaki wa nyũmba agĩrĩirwo nĩ gũtĩo gũkĩra nyũmba yo nyene. Nĩgũkorwo nyũmba o yothe nĩrĩ mũndũ ũrĩa wamĩakire, no Ngai nĩwe mwaki wa indo ciothe. Nake Musa aarĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai arĩ o ndungata, agĩkĩrutaga ũira wa maũndũ marĩa makaheanwo thutha-inĩ. No Kristũ arĩ Mũriũ nĩ mwĩhokeku na akarũgamĩrĩra nyũmba ya Ngai. Na ithuĩ tũrĩ nyũmba ĩyo yake, tũngĩikara tũrũmĩtie ũmĩrĩru witũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩrahagĩra. Nĩ ũndũ-rĩ, o ta ũrĩa Roho Mũtheru oigaga atĩrĩ, ũmũthĩ, mũngĩigua mũgambo wake, mũtikomie ngoro cianyu, ta hĩndĩ ĩrĩa mwanemeire, andũ makĩngeria marĩ kũu werũ-inĩ, kũrĩa maithe manyu maangeririe na makĩndoria, na makĩona ciĩko ciakwa, ihinda rĩa mĩaka 40. Nĩkĩo ndarakarĩire rũciaro rũu ngĩkiuga atĩrĩ, ngoro cia andũ aya itururaga hĩndĩ ciothe, na matirĩ mamenya njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta na mwĩhĩtwa ndakarĩte ngiuga atĩrĩ, matirĩ hĩndĩ magatoonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩmenyererei hatikagĩe o na ũmwe wanyu ũrĩ na ngoro ĩhagia na ĩtetĩkagia, ĩrĩa ĩgarũrũkaga, ĩgatigana na Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. No ũmanagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o mũthenya, o rĩrĩa rĩothe mũthenya ũrĩĩtagwo ũmũthĩ, nĩgeetha gũtikagĩe o na ũmwe wanyu ũkũũmio ngoro nĩ ũndũ wa kũheenererio nĩ mehia. Tondũ ũcio, tũngĩrũmia wega mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo kuuma o kĩambĩrĩria nginya ithirĩro-rĩ, nĩtũgatuĩka a kũgwatanĩra hamwe na Kristũ, o ta ũrĩa kwĩrĩtwo atĩrĩ, ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, mũtikomie ngoro cianyu, ta hĩndĩ ĩrĩa mwanemeire. Nĩ andũ arĩkũ acio maiguire na makĩmũkararia? Nĩ ti arĩa othe moimĩte Misiri matongoretio nĩ Musa? Ningĩ-rĩ, nĩ andũ arĩkũ arakaririe mĩaka ĩyo 40? Nĩ ti arĩa mehirie na magĩkua, o arĩa ciimba ciao ciagũire kũu werũ-inĩ? Ningĩ-rĩ, nĩ andũ arĩkũ Ngai ehĩtie na mwĩhĩtwa atĩ gũtirĩ hĩndĩ magatoonya ũhurũko-inĩ wake, tiga o andũ acio maregire kũmwathĩkĩra? Tũgakĩona atĩrĩ, matiahotire gũtoonya kuo nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia kwao. Aibirania, gĩcunjĩ gĩa kana. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, kuona atĩ kĩranĩro gĩa gũtoonya ũhurũko-inĩ wake kĩrĩ o ho-rĩ, nĩtwĩmenyererei gũtikagĩa o na ũmwe wanyu ũtagagĩkinyĩra. Nĩgũkorwo o na ithuĩ nĩtũhunjĩirio ũhoro ũyũ mwega o tao. No ũhoro ũrĩa maiguire ndũigana kũmaguna, tondũ arĩa maũiguire matiawamũkĩrire na wĩtĩkio. Na rĩrĩ, ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie nĩ ithuĩ tũtoonyaga kĩhurũko-inĩ kĩu, o ta ũrĩa Ngai oigire atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta na mwĩhĩtwa ndakarĩte, ngiuga atĩrĩ, matirĩ hĩndĩ magatoonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. O na gũtuĩka wĩra wake nĩwathirĩte kuuma o rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩgũkorwo nĩ harĩ handũ Hana aarĩtie ũhoro wa mũthenya wa mũgwanja akoiga atĩrĩ, nake Ngai akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja, agĩtigana na wĩra wake wothe. O na ningĩ hau mbere nĩoigĩte atĩrĩ, matirĩ hĩndĩ magatoonya ũhurũko-inĩ wakwa. Nĩtũkuona atĩ nĩ kũrĩ amwe matigaire gũtoonya kĩhurũko-inĩ kĩu kĩeranĩirwo, nĩgũkorwo arĩa maahunjĩirio ũhoro ũrĩa mwega mbere matiatoonyire tondũ nĩmagire gwathĩka. Nĩ ũndũ ũcio, o rĩngĩ Ngai akĩamũra mũthenya mũna akĩwĩta ũmũthĩ, thuutha wa matukũ maingĩ gũthira rĩrĩa aaririe na kanua ka Daudi,
ta ũrĩa oigĩte hau mbere atĩrĩ, ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, mũtikomie ngoro cianyu. Tondũ korwo Joshua nĩamahete ũhurũko-rĩ, Ngai ndangĩacokire kwaria ũhoro wa mũthenya ũngĩ thuutha ũcio. Tondũ ũcio nĩgũtigaire thabatũ ya kũhurũka ya andũ a Ngai. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũtonyaga kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai, o nake nĩahurũkaga agatigana na wĩra wake, o ta ũrĩa Ngai aahurũkire agĩtigana na wĩra wake. Nĩ ũndũ ũcio, nĩtwĩrutanĩrie na kĩyo gũtoonya ũhurũko-inĩ ũcio, nĩgeetha gũtikanagĩe mũndũ o na ũrĩkũ ũkaagũa nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kĩonereria kĩa ũremi wao. Nĩgũkorwo ũhoro wa Ngai ũrĩ muoyo na ũrĩ hinya. Nĩ mũũgĩ gũkĩra rũhiũ rwa njora rũnooretwo mĩena yeerĩ, ũgatheeca ũkagayũkania muoyo na roho, o na ũkagayania marũngo na maguta marĩa makoragwo mahĩndĩ-inĩ, na ningĩ ũgatuĩra meciiria na matua ma ngoro. Gũtirĩ kĩndũ o na kĩmwe kĩa iria ciombirwo kĩhithĩtwo kuuma maitho-inĩ ma Ngai. Indo ciothe nĩ humbũrie na ikaguũrio mbere ya maitho ma ũrĩa tũkaahe ũhoro witũ. Nĩ ũndũ ũcio, kuona atĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene mũno ũrĩa ũhungurĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai-rĩ, nĩtũrũmiei na hinya wĩtĩkio ũrĩa tumbũraga. Nĩgũkorwo tũtirĩ na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha ũhũthũ-inĩ witũ, no nĩtũrĩ na ũmwe wanagerio ikĩro-inĩ ciothe o ta ithuĩ, no ndaigana kwĩhia. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩtũkuhĩrĩriei gĩtĩ kĩa ũnene kĩrĩa kĩa wega wake tũrĩ na ũũmĩrĩru, nĩgeetha tũkaiguĩrwo tha, na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbatarĩte. Aibirania, gĩcunjĩ gĩa gatano. Rĩu-rĩ, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene o wothe athuuragwo kuuma gatagatĩ ka andũ, na agatuo wa kũmarũgamĩrĩra maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ Ngai, nĩguo arutage maruta na magongona nĩ ũndũ wa kũhoroheria mehia. Nake nĩahotaga gũkirĩria arĩa matarĩ na ũmenyo o na arĩa maturuurĩte, kuona atĩ o nake nĩ arĩ ũhũthũ wake. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmaga arute magongona ma kũhoroheria mehia make mwene, o ta ũrĩa amarutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩheaga gĩtĩo kĩu we mwene, no nginya akorwo etĩtwo nĩ Ngai o ta ũrĩa Harũni etirwo. Nĩ ũndũ ũcio, o nake Kristũ ndaigana kwĩyoera ũgooci wa gũtuĩka mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, no nĩ Ngai wamwĩrire atĩrĩ, "Wee nĩwe mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo." Na handũ hangĩ oigĩte atĩrĩ, "Wee ũrĩ mũthĩnjĩri-Ngai nginya tene, o ta ũrĩa Melikisedeki aatariĩ." Matukũ-inĩ marĩa Jesũ aatũũraga gũkũ thĩ-rĩ, nĩahooyaga na agathaitha Ngai, agĩkayaga mũno agĩitaga maithori kũrĩ ũcio ũngĩahotire kũmũhonokia kuuma gĩkuũ-inĩ, na nĩaiguagwo nĩ ũndũ wa kwĩnyiihia gwake. O na gũtuĩka aarĩ mũriũ, nĩerutire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa aanyarirĩkire. Na aarĩkia gũtuo mwagĩru kũna, agĩtuĩka kĩhumo kĩa ũhonokio ũrĩa ũtagathira harĩ arĩa othe mamwathĩkagĩra. Nake Ngai akĩmũtua mũthĩnjĩri-Ngai mũnene o ta ũrĩa Melikisedeki aatariĩ. Nĩtũrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩmwĩra makoniĩ ũhoro ũyũ, no nĩ hinya kũmũtaarĩria tondũ mũtinyitaga maũndũ narua. Nĩ ũndũ-rĩ, o na gũtuĩka rĩu mwagĩrĩirwo nĩgũkorwo mũrĩ arutani-rĩ, nĩmũbatarĩte mũndũ wa kũmũruta maũndũ marĩa mwarutĩtwo kĩambĩrĩria ma kiugo kĩa Ngai o rĩngĩ. Inyuĩ mũbataire kũheo iria, no ti irio nyũmũ. Mũndũ o wothe ũnyuaga iria, tondũ no gakenge-rĩ, ndangĩmenya wega ũhoro wa ũrutani wa ũthingu. No irio iria nyũmũ nĩ cia andũ arĩa agima, arĩa nĩ ũndũ wa kũmenyera gũcihũthĩra kaingĩ, nĩmerutĩte gũkũũrana wega na ũũru. Aibirania, gĩcunjĩ gĩa gatandatũ. Nĩ ũndũ ũcio, nĩtũtiganei na marutani marĩa makĩambĩrĩria ma ũhoro wa Kristũ, na tũthiĩ na mbere na gũkũra, na tũtige kwambĩrĩria gwaka mũthingi rĩngĩ wa kũrutana ũhoro wa kwĩria nĩ ũndũ wa ciĩko iria ciekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ, na ũrutani wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa Ngai, na maũrutani ma ũbatithio, na ma kũigĩrĩrwo moko, o na ma kũriũka kwa arĩa akuũ, o na ma gũtuĩrwo ciira wa tene na tene, na noguo tũrĩkaga, Ngai angĩtĩkĩria. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩ hinya mũno kũrĩ andũ arĩa manatherwo nĩ ũtheri, na magacama kĩheo kĩrĩa kiumĩte igũrũ, na magakorwo matuĩtwo a ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, o acio macamĩte wega wa kiugo kĩa Ngai na mahinya ma ihinda rĩrĩa rĩgooka, andũ acio mangĩgwa na matigane na maũndũ macio-rĩ, gũtingĩhoteka kũmacookia rĩngĩ merire, nĩ tondũ nĩ kwambithia marambithia Mũrũ wa Ngai mũtĩ igũrũ o rĩngĩ, na makamũnyararithia kũrĩ kĩrĩndĩ. Mũgũnda ũrĩa uragĩrwo nĩ mbura kaingĩ na ũgacoka ũgaciara maciaro mega ma kũguna arĩa marĩmĩirwo-rĩ, nĩ ũrathimagwo nĩ Ngai.
no mũgũnda ũrĩa ũkũraga mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ nĩ wa tũhũ, na ũrĩ ũgwati-inĩ wa kwĩrehithĩria kĩrumi, marigĩrĩrio-inĩ nĩ gũcinwo ũgaacinwo. Arata akwa nyendete mũno, o na tũkĩaragia ũguo ha ũhoro wanyu-rĩ, nĩtwĩrĩgĩrĩire maũndũ mega kũrĩ macio, o marĩa marehanaga na ũhonokio. Tondũ Ngai ndaagĩte kĩhooto, ndakariganĩrwo nĩ wĩra wanyu o na wendo ũrĩa muonanĩtie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, rĩrĩa mwateithagia andũ arĩa aamũre, o na rĩu no mũrathiĩ na mbere na kũmateithia. Tũngĩenda mũndũ o mũndũ wanyu onanie kĩyo o ta kĩu o nginya mũthia, nĩguo mũkaahingĩrio maũndũ marĩa mũtũire mwĩrĩgĩrĩire. Tũtikwenda mũtuĩke igũũta, no tũkwenda mũgerekanagie na andũ arĩa gwĩtĩkia na gũkirĩrĩria kwao nĩkuo gũtũmaga magaĩrwo maũndũ marĩa meranĩirwo. Rĩrĩa Ngai erĩire Iburahĩmu kĩĩranĩro gĩake, eehĩtire akĩĩgwetaga we mwene, nĩgũkorwo gũtiarĩ na ũngĩ mũnene kũrĩ o wa kwĩhĩta nake, akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩngakũrathima na ngũhe njiaro nyingĩ. Na nĩ ũndũ ũcio, thutha wa Iburahĩmu gweterera akirĩrĩirie-rĩ, nĩaheirwo kĩrĩa erĩirwo. Tondũ rĩrĩ, andũ mehĩtaga na mũndũ ũrĩa mũnene kũmakĩra, naguo mwĩhĩtwa ũgakindĩra ũrĩa kwĩrĩtwo, na ũgakĩniina ngarari ciothe. Na tondũ Ngai nĩendaga kuonania hatarĩ nganja kũrĩ agai a maũndũ marĩa meranĩirwo atĩ itua rĩake rĩrĩa atuĩte rĩtingĩgarũrũka-rĩ, nĩakindĩrire ũhoro ũcio na mwĩhĩtwa. Ngai ekire ũguo na ũndũ wa maũndũ merĩ matangĩgarũrũka, o marĩa gũtangĩhoteka Ngai aheenanie namo, nĩgeetha ithuĩ arĩa tuonete handũ ha kũũrĩra twĩgwatĩre kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũheetwo, tũhote kũũmĩrĩria mũno. Kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ tũrĩ nakĩo kĩhaana ta nanga ya ngoro, nakĩo nĩ kĩrũmu, na nĩ kĩa ma, nakĩo gĩtoonyaga handũ harĩa haamũre thuutha wa gĩtama kĩrĩa kĩnene, o harĩa Jesũ, ũrĩa wathiire mbere iitũ, aatoonyire ithenya riitũ, nake nĩatuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o nginya tene, o ta ũrĩa Melikisedeki aatariĩ. Aibirania, gĩcunjĩ kĩa mũgwanja. Atĩrĩrĩ, Melikisedeki ũcio aarĩ mũthamaki wa Salemu na mũthĩnjĩri Ngai, o Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩwe watũngire Iburahĩmu akĩinũka aarĩkia kũhoota athamaki, na akĩmũrathima. Nake Iburahĩmu akĩmũhe gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciothe. Rĩĩtwa rĩake rĩgĩtaũrwo mbere nĩ kuuga, mũthamaki wa ũthingu, ningĩ mũthamaki wa Salemu, nĩ kuuga mũthamaki wa thayũ. Ndaarĩ na ithe kana nyina, kana kĩruka gĩake, na ndaarĩ na kĩambĩrĩria kĩa matukũ kana mũthia wa muoyo wake. Nĩ ũndũ ũcio, we ahaana ta mũrũ wa Ngai, egũtũũra arĩ mũthĩnjĩri Ngai nginya tene. Ta mwĩciiriei ũrĩa aarĩ mũnene, atĩ o na ithe witũ Iburahĩmu nĩamũgaĩire gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria aatahĩte. Na rĩrĩ, watho ugĩte atĩ andũ a rũciaro rwa Lawi arĩa matuĩkaga athĩnjĩri Ngai metagie gĩcunjĩ gĩa ikũmi kuuma kũrĩ andũ, ũguo nĩ kuuga ariũ a ithe wao, o na gwatuĩka ariũ a ithe wao nĩ a rũciaro rwa Iburahĩmu. No mũndũ ũcio ndaarĩ wa rũciaro rwa Lawi, no nĩamũkĩrire gĩcunjĩ gĩa ikũmi kuuma kũrĩ Iburahĩmu, na akĩrathima ũcio werĩirwo ciĩranĩro. Na hatirĩ nganja atĩ mũndũ ũrĩa mũnini nĩwe ũrathimagwo nĩ ũrĩa mũnene. Tũgakĩona atĩ, mwena ũmwe gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi kĩũnganagio nĩ andũ arĩa macokaga gũkua, na nĩo Alawii. Naguo mwena ũcio ũngĩ, kĩrutagĩrwo mũndũ ũrĩa uumbũrĩtwo ũhoro wake atĩ atũũraga o muoyo. O na mũndũ no oige atĩ Lawi, ũcio ũrutagĩrwo gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi, we mwene nĩarutire gĩcunjĩ kĩu na njĩra ya Iburahĩmu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Melikisedeki aacemanirie na Iburahĩmu, Lawi aarĩ mũthiimo-inĩ wa ithe ũcio wa tene. Korwo ũkinyanĩru kũna nĩũngĩonekanire na njĩra ya ũthĩnjĩri Ngai wa Alawii-rĩ, nĩ ũndũ kĩrĩndĩ kĩaheirwo watho na njĩra ĩyo, gwakĩrĩ bata ũngĩ ũrĩkũ gũũke mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ, ũtariĩ ta Melikisedeki, na ndatuĩke ta wa nyũmba ya Harũni? Nĩgũkorwo ũhoro wa ũthĩnjĩri Ngai ũngĩgarũrĩrwo-rĩ, o naguo watho no nginya ũgarũrĩrwo. Nake mũndũ ũrĩa maũndũ maya maarĩtio nĩ ũndũ wake oimĩte mũhĩrĩga-inĩ ũngĩ, ũrĩa gũtarĩ mũndũ waguo ũrĩ watungatĩra Ngai kĩgongona-inĩ. Nĩgũkorwo nĩ kũĩkaine wega atĩ Mwathani witũ oimire mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, na ha ũhoro wa mũhĩrĩga ũcio-rĩ, Musa ndaigana kuuga ũndũ o na ũrĩkũ ũkoniĩ athĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩ, ũhoro ũrĩa twarĩtie no ũmenyeke wega makĩria angĩkorwo mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũtariĩ ta Melikisedeki nĩonekanĩte, ũrĩa ũtuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai, na ti kũringana na mũtugo wa rũciaro rwake, no nĩ tondũ wa ũhoti wa muoyo ũrĩa ũtathiraga. Nĩgũkorwo nĩ kuumbũrĩtwo atĩrĩ, wee ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai nginya tene, o ta ũrĩa Melikisedeki aatariĩ.
Watho wa mbere nĩũtiganĩtwo naguo tondũ ndwarĩ na hinya na ũkaaga bata, nĩgũkorwo watho ndũrĩ ũndũ watũmire wagĩrĩre kũna. No nĩtũheetwo kĩĩrĩgĩrĩro kĩega makĩria, kĩrĩa gĩtũhotithagia gũkuhĩrĩria Ngai. Na ũndũ ũyũ ndwekirwo hatarĩ mwĩhĩtwa. Andũ acio angĩ nĩmatuĩkaga athĩnjĩri-Ngai hatarĩ mwĩhĩtwa, nowe aatuĩkire mũthĩnjĩri-Ngai na mwĩhĩtwa rĩrĩa Ngai aamwĩrire atĩrĩ, Jehova nĩehĩtĩte na ndangĩĩricũkwo, akoiga atĩrĩ, wee ũrĩ mũthĩnjĩri-Ngai nginya tene. Nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũyũ, Jesũ nĩatuĩkĩte mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩega makĩria. Ningĩ-rĩ, nĩgũkoretwo na athĩnjĩri-Ngai aingĩ ta acio hau mbere, nĩgũkorwo nĩmakuuaga magakĩgirio gũthiĩ na mbere na ũtungata ũcio. No tondũ Jesũ atũũraga muoyo nginya tene-rĩ, ũthĩnjĩri-Ngai wake nĩ wa gũtũũra nginya tene. Nĩ ũndũ ũcio nĩahotaga kũhonokia kũna arĩa othe mokaga kũrĩ Ngai magereire harĩ we, nĩgũkorwo egũtũũra amathaithanagĩrĩra. Tondũ nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene ta ũcio, atũhingagĩrie bata witũ, na akorwo arĩ mũtheru, na atarĩ ũcuuke, kana rĩhia, na aamũranĩtio na ehia, o na agatũũgĩrio igũrũ rĩa igũrũ. We ndekũbatara kũruta magongona mũthenya o mũthenya, ta ũrĩa athĩnjĩri-Ngai anene acio angĩ mekaga, mbere nĩ ũndũ wa mehia make mwene, na thutha ũcio nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. We nĩarutire igongona nĩ ũndũ wa mehia mao ihinda o rĩmwe rĩa kũigana, hĩndĩ ĩrĩa erutire we mwene. Nĩgũkorwo watho ũtuaga andũ matarĩ hinya athĩnjĩri-Ngai anene, no mwĩhĩtwa ũrĩa wokire thutha wa watho nĩwamũrire Mũriũ, ũrĩa ũtuĩkĩte mwagĩrĩru kũna nginya tene. Aibirania, gĩcunjĩ gĩa kanana. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa tũraria nĩ atĩ, nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene, ũrĩa ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa gwa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa ũthamaki wa igũrũ. Nake nĩ mũtungatĩri wa handũ harĩa haamũre, o kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo ĩrĩa ya ma, ĩrĩa yakirwo nĩ Mwathani, no ti mũndũ. Na rĩrĩ, mũthĩnjĩri-Ngai mũnene o wothe athuuragwo nĩguo arutage iheo na magongona, na nĩ ũndũ ũcio o nake no nginya akorwo arĩ na kĩndũ gĩa kũruta. Korwo arĩ o gũkũ thĩ-rĩ, ndangĩrĩ mũthĩnjĩri-Ngai, nĩgũkorwo nĩ kũrĩ andũ arĩa marutaga iheo iria ciathanĩtwo nĩ watho, nao matungataga mũhianĩre wa handũ harĩa haamũre na kĩĩruru kĩa maũndũ marĩa marĩ igũrũ. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire Musa ataarwo hĩndĩ ĩrĩa eeharagĩria gwaka hema ya gũtũnganwo, akĩĩrwo atĩrĩ, menyerera wone nĩwathondeka indo icio ciothe kũringana na mũhianĩre ũrĩa wonirio ũrĩ kĩrĩma-inĩ. No rĩrĩ, ũtungata ũrĩa Jesũ aheetwo nĩũkĩrĩte wao, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩ we mũiguithania wakĩo gĩkĩrĩte kĩrĩa gĩkũrũ, na ningĩ kĩhaandĩtwo na ciĩranĩro njega makĩria. Nĩgũkorwo kĩrĩkanĩro kĩa mbere gĩtangĩarĩ na mahĩtia, gũtingĩagĩire bata wa gwetha kĩngĩ gĩa keerĩ. No Ngai nĩonire andũ marĩ na mahĩtia, akiuga atĩrĩ, matukũ nĩmarooka rĩrĩa ngaarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli, o hamwe na nyũmba ya Juda, nĩguo Mwathani ekuuga. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtikahaana ta kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndaarĩkanĩire na maithe mao ma tene, rĩrĩa ndamanyitire na guoko, ngĩmatongoria, ngĩmaruta bũrũri wa Misiri. Na tondũ matiigana gũikara marĩ ehokeku harĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa, na niĩ ngĩmahutatĩra, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngaarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli, ihinda rĩu rĩathira, nĩguo Mwathani ekuuga. Nĩngekĩra watho wakwa meciria-inĩ mao, na ningĩ ndĩwandĩke ngoro-inĩ ciao, na niĩ ngaatuĩka Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Gũtigacooka gũkorwo na mũndũ ũkũruta ũrĩa ũngĩ, kana mũndũ arute mũrũ wa ithe amwĩre atĩrĩ, menyana na Mwathani, tondũ andũ othe nĩmagakorwo mamenyete, kuuma ũrĩa mũnini mũno wao nginya ũrĩa mũnene, nĩgũkorwo nĩngamarekera waganu wao, na ndigacooka kũririkana mehia mao. Na rĩrĩ, rĩrĩa ekwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩerũ-rĩ, nĩgũtua aatuire kĩrĩa kĩa mbere gĩkũrũ, na kĩndũ o gĩothe kĩrakũra-rĩ, gĩtuĩkaga gĩa gũthira, gĩkabuĩria o biũ. Aibirania, gĩcunjĩ gĩa kenda. Rĩu-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere nĩ kĩarĩ na mawatho makoniĩ ũhoro wa kũhooya Ngai. O na ningĩ nĩ kwarĩ na handũ harĩa haamũre gũkũ thĩ. Nĩ kwarĩ na hema yathondeketwo, na kanyũmba kayo ka mbere nĩ harĩ na mũtĩ ũrĩa wa gũcuuria matawa, na metha, na mĩgate ĩrĩa mĩamũre. Hau nĩho heetagwo handũ harĩa hatheru. Thutha wa gĩtama gĩa kerĩ harĩ na kanyũmba geetagwo handũ harĩa hatheru mũno.
na hau nio hari kigongona gia thahabu ya gucindwo ufumba, na nio hari ithanduku ria kirikanio ria riahumbiritwo na thahabu kundu guothe. Thiini wa ithanduku riu ni hari na nyungu ya thahabu yari na mana, na rũthanju rwa Haruni rũrĩa rwathundũkĩte, na ihengere cia mahiga iria ciandĩkĩtwo. Igũrũ wa ithanduku riu ni hari na akerubi a riri mahumbĩrĩte gĩtĩ gĩa tha. No rĩu tũtingĩhota gũtaria wega ũhoro wa kĩndũ o kĩndũ. Nacio indo ciothe ciarĩkia kũbangwo ũguo-rĩ, athĩnjĩri Ngai nao maatoonyaga kanyũmba kau ka mbere hĩndĩ ciothe nĩguo marute wĩra wao wa ũtungata. No rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nowe wiki watoonyaga kanyũmba karĩa ga thĩinĩ, na aatoonyaga o ihinda o rĩmwe mwaka, na ndangĩatoonyire atakuuĩte thakame ya kũruta igongona nĩ ũndũ wake mwene na nĩ ũndũ wa mehia ma andũ marĩa mekĩte matekũmenya. Ũndũ ũyũ nĩguo Roho Mũtheru onanagia naguo atĩ njĩra ya gũtoonya handũ harĩa hatheru mũno ndĩakoretwo ĩguũranĩirio ihinda rĩrĩa rĩothe hema ya mbere yarĩ ho. Gĩkĩ gĩkĩrĩ o kĩonereria kĩa matukũ maya tũrĩ, atĩ maruta na magongona marĩa marutagwo matingĩahotire gũtheria thamiri ya mũndũ ũrĩa mũhoi Ngai. Maũndũ macio makoniĩ o ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, na magongona ma mĩthemba mĩingĩ ya gwĩtheria, na mawatho ma na igũrũ tu, marĩa maathanĩtwo mekagwo nginya ihinda rĩrĩa maũndũ makerũhio rĩgakinya. Rĩrĩa Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa maũndũ mega marĩa marĩ kuo-rĩ, nĩagereire hema-inĩ ĩrĩa nene na nginyanĩru, ĩrĩa ĩtathondeketwo na moko ma andũ, naguo ũguo nĩ kuuga ti ya mũmbĩre wa thĩ ĩno. Ndaatoonyire na ũndũ wa thakame ya mbũri na njaũ, nowe aatoonyire handũ harĩa hatheru mũno riita o rĩmwe rĩa kũigana, na ũndũ wa thakame yake we mwene, arĩkĩtie gũkũũra andũ na ũkũũri ũrĩa ũtagaathira. Thakame ya mbũri na ndegwa, na mũhu wa mori icinĩtwo, ciaminjaminjĩrio arĩa maarĩ na thaahu, nĩ ciamatheragia na ikaniina thaahu mĩĩrĩ yao. Githĩ thakame ya Kristo, ũrĩa werutire arĩ igongona rĩtarĩ kaũũgũ harĩ Ngai nĩ ũndũ wa Roho wa tene na tene, ndĩngĩgĩtheria thambĩ ciitũ makĩria, nĩguo itigane na ciĩko iria cierekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ, nĩguo tũtungatagĩre Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, Kristo nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩguo arĩa metĩtwo mahote kũgaĩrwo igai rĩrĩa rĩanĩrĩirwo rĩtagaathira, kuona atĩ rĩu nĩakuĩte arĩ mũkũũri wa kũmakũũra kuuma mehia-inĩ marĩa mekĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩa mbere. Tondũ ha ũhoro ũkoniĩ kwĩgaya-rĩ, nĩ kwagĩrĩire kũmenyeke wega atĩ ũcio wĩgaĩte nĩakuĩte, nĩ ũndũ kwĩgaya kũgĩaga na hinya rĩrĩa mũndũ ũrĩa wĩgaĩte arĩkia gũkua. Kwĩgaya gũtirĩ hinya rĩrĩa rĩothe ũrĩa wĩgaĩte arĩ muoyo. Ũguo noguo nakĩo kĩrĩkanĩro kĩa mbere gĩtangĩagĩire na hinya hatarĩ thakame. Hĩndĩ ĩrĩa Musa aarĩkirie kũhe andũ othe maathani mothe marĩa maandĩkĩtwo watho-inĩ-rĩ, nĩoire thakame ya njaũ, o hamwe na maĩ, na guoya mũtune, na mathĩgĩ ma mũthobi, akĩminjaminjĩria ibuku rĩa gĩkũnjo o na andũ othe. Akĩmeera atĩrĩ, ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai amwathĩte mwathĩkagĩre. Ningĩ o ũndũ ũmwe, akĩminjaminjĩria hema ya gũtũnganwo thakame o hamwe na indo iria ciothe ciahũthagĩrwo gũtungatĩra Ngai nacio. Na ti itherũ, kũringana na watho hakuhĩ indo ciothe itheragio na thakame, na hatarĩ gũitwo gwa thakame-rĩ, gũtirĩ kũrekerwo kwa mehia. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ kwagĩire mĩhaano ya indo iria irĩ igũrũ itheragio na magongona macio, no indo cia igũrũ cio nyene itheragio na magongona mega kũrĩ macio. Nĩgũkorwo Kristo ndaatoonyire handũ harĩa haamũre hakĩtwo na moko ma andũ, hahaanaine na handũ harĩa ha ma, nowe aatoonyire igũrũ kuo kwene, kũrĩa rĩu arũgamĩte mbere ya Ngai nĩ ũndũ witũ. O na ndaatoonyire igũrũ nĩguo erutaga igongona kaingĩ kaingĩ, ta ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai mwene aatoonyaga handũ harĩa hatheru mũno o mwaka, arĩ na thakame ĩtarĩ yake mwene. Kũngĩrĩ ũguo-rĩ, Kristo angĩtũũraga anyariiragwo kuuma rĩrĩa thĩ yombirwo, no rĩu, matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria, nĩaguũranĩirio riita rĩmwe rĩa kũigana, nĩguo eherie wĩhia na ũndũ wa kwĩruta atuĩke igongona we mwene. Na ta ũrĩa gũtuĩtwo atĩ andũ makuage o riita rĩmwe, na thutha wa ũguo magatuĩrwo ciira-rĩ, ũguo no taguo Kristo aarutwo igongona riita o rĩmwe, nĩguo eherie mehia ma andũ aingĩ, nake nĩakaguranĩrio riita rĩa keerĩ, no tigetha akuue mehia, no nĩgetha arehere arĩa mamwetagĩrĩra ũhonokio. Aibirania gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Rĩu-rĩ, watho no kĩruru kĩa maũndũ mega marĩa magooka, no ti mũhianĩre wa maũndũ marĩa mo mene. Nĩ ũndũ ũcio watho ndũngĩhota gũtũma magongona marĩa marutagwo o mwaka mategũtigithĩrio matũme andũ arĩa mokaga kũhoya Ngai magĩrĩre kũna. Tondũ korwo nĩ kwahotekire-rĩ, githĩ magongona macio matingĩagĩtigire kũrutagwo.
nĩgũkorwo arĩa maahoyaga nĩmangĩatheretio rĩmwe rĩa kũigana, na matingĩacookire gwĩcuukĩra mehia mao. No rĩrĩ, magongona macio maarĩ ma kũririkanania mehia mwaka o mwaka, tondũ gũtingĩhoteka thakame ya ndegwa na ya mbũri yeherie mehia. Nĩ ũndũ ũcio, hĩndĩ ya Kristũ okire gũkũ thĩ, oigire atĩrĩ, "Wee ti magongona na maruta weriragĩria, no nĩ mwĩrĩ wahaarĩrĩirie." Ndwakenirio nĩ maruta ma njino, o na kana maruta ma kũhoroheria mehia. Hĩndĩ ĩyo ngiuga atĩrĩ, "Niĩ ũyũ haha." O ta ũrĩa ũhoro wakwa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjo, atĩrĩ, "Njũkĩte gwĩka wendi waku, Wee Ngai." Mbere oigire atĩrĩ, "Magongona na maruta ma njino, o na maruta ma kũhoroherio mehia, timo weriragĩria, o na kana ũgakenio nĩmo, o na gũtuĩka watho nĩwathanĩte marutagwo." Ningĩ akiuga atĩrĩ, "Niĩ ũyũ haha, njũkĩte gwĩka wendi waku." Eharagia ũhoro wa mbere nĩguo ahaande ũcio wa keerĩ. Na nĩ ũndũ wa kwenda kũu-rĩ, nĩtũtuĩtwo atheru nĩ ũndũ wa igongona rĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristũ rĩrĩa aarutire ihinda rĩmwe rĩa kũigana. Mũthenya o mũthenya mũthĩnjĩri-Ngai o wothe arũgamaga na akaruta mawĩra make makoniĩ kĩrĩra kĩa Ngai, agakĩruta magongona o ro macio kaingĩ kaingĩ, no nĩ magongona matangĩhota kweheria mehia. No rĩrĩ, mũthĩnjĩri-Ngai ũyũ aarĩkia kũruta igongona rĩmwe rĩa kũigana rĩa kweheria mehia, nĩaikarire thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Kuuma hĩndĩ ĩyo nĩatũũraga etereire o nginya rĩrĩa thũ ciake igaatuuo gaturwa ka makinya make, nĩ tondũ na ũndũ wa igongona rĩu rĩmwe, nĩatũmĩte arĩa maratuuo atheru magĩrĩre kũna nginya tene. O nake Roho Mũtheru nĩatumbũragĩra ũhoro ũyũ, o mbere akoiga atĩrĩ, "Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngaarĩkanĩra nao thuutha wa matukũ macio, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Nĩngekĩra mawatho makwa ngoro-inĩ ciao, na ndĩmandĩke meciria-inĩ mao." Ningĩ agacooka akoiga atĩrĩ, "Ndigacooka kũririkana mehia mao, na ciĩko ciao cia ũremi orĩ. Na rĩrĩ, mehia maarĩkia kũrekanĩrwo-rĩ, gũtingĩcooka kũrutwo igongona rĩngĩ rĩa kweheria mehia." Nĩ ũndũ ũcio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kuona atĩ twĩ na mwĩhoko wa gũtoonya handũ harĩa hatheru mũno na ũndũ wa thakame ya Jesũ, tondũ nĩatũhingũrĩire njĩra njerũ na ĩrĩ muoyo ya kũhĩtũkĩra gĩtambaya-inĩ, nakĩo nĩkĩo mwĩrĩ wake, na kuona atĩ nĩtwĩ na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene mũno ũrĩa ũrũgamĩrĩire nyũmba ya Ngai-rĩ, nĩtũkuhĩrĩrie Ngai twĩ na ngoro itarĩ na ũhinga, na tũiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio kũna, nacio ngoro ciitũ iminjaminjĩirio, nĩguo tũtherio thamiri ciitũ ciage ũcuuke, nayo mĩĩrĩ iitũ ĩthambio na maaĩ matheru. Ningĩ nĩtũrũmiei ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania, nĩgũkorwo ũrĩa wĩranĩire kĩĩranĩro kĩu nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo, nĩtwĩcũũranie ũrĩa tũngĩarahũra na o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũhoro-inĩ wa kwendana na gwĩka ciĩko njega. Na ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe, ta ũrĩa andũ amwe mamenyerete gwĩkaga, no nĩtũmanagĩriei mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na makĩria mũno tondũ wa ũrĩa mũkuona atĩ mũthenya ũcio nĩũrakuhĩrĩria. Tondũ tũngĩthiĩ na mbere na kwĩhia na ũtũrĩka thutha wa kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma-rĩ, gũtirĩ na igongona rĩngĩ rĩa kweheria mehia rĩtigaire, tiga o gweterera tũrĩ na guoya cira o na mwaki ũrĩrĩmbũkaga, ũrĩa ũkaaniina thũ cia Ngai. Mũndũ ũrĩa wothe wareganaga na watho wa Musa oragagwo atekũiguĩrwo tha, na ũndũ wa ũira wa andũ erĩ kana atatũ. Mũgwĩciria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũherithio mũno makĩria atĩa, ũrĩa ũrangĩrĩirie Mũrũ wa Ngai thĩ, na agatua atĩ thakame ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa atheretio nayo ti theru, na agacooka akaruma Roho ũrĩa ũheanaga wega wa Ngai? Nĩgũkorwo nĩtũũĩ ũrĩa woigire atĩrĩ, "Kũrĩhanĩria nĩ gwakwa, na nĩ niĩ ngaarĩhanĩria." Na ningĩ akiuga atĩrĩ, "Mwathani nĩwe ũgaatuĩra andũ ake ciira." Nĩ ũndũ wa kũguoyohia mũno mũndũ gũkumbatwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ririkanai matukũ ma tene thutha wanyu kwarĩrwo nĩ ũtheri, ũrĩa mweyũmĩrĩirie mbaara nene rĩrĩa mwanyariiragwo, mahinda mamwe mwathĩĩnagio mbere ya kĩrĩndĩ mũkĩrumagwo, na mahinda mangĩ nĩmwanyiitanagĩra na arĩa meekagwo ũguo. Ningĩ nĩmwaiguagĩra arĩa mohetwo njeera tha, na mũgetĩkagĩra gũtunywo indo cianyu mũkenete, tondũ nĩmwamenyete atĩ inyuĩ marĩ na ũtonga ũngĩ mwega makĩria na wa gũtũũra. Nĩ ũndũ ũcio, mũtigate ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩgũkorwo nĩũkamũrehera uumithio mũnene. Mwagĩrĩirwo nĩgũkirĩrĩria, nĩguo mwarĩkia gwĩka ũrĩa Ngai endaga, mũkaamũkĩra kĩrĩa eranĩire. Nĩgũkorwo kahinda kanini gaathira-rĩ, ũrĩa ũroka nĩegũkana ndegũtĩĩra,
no mũndũ wakwa ũrĩa mũthingu agaatũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na angĩgacooka na thuutha, ngoro yakwa ndĩgakenio nĩwe. No ithuĩ tũtirĩ a thiritũ ya arĩa macookaga na thuutha makoora, no tũrĩ a thiritũ ya arĩa metĩkagia makahonokio. Aibirania, gĩcunjĩ gĩa 11. Rĩu-rĩ, gwĩtĩkia nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire, na kũmenya na ma atĩ maũndũ marĩa tũtonaga marĩ ho. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire andũ arĩa maarĩ kuo tene magaathĩrĩrio. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩtũmenyaga atĩ thĩ yothe yombirwo na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũndũ ũcio indo iria cionagwo itiathondekirwo kuuma kũrĩ indo iria cionekanaga. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Habili nĩarutĩire Ngai igongona rĩega gũkĩra rĩa Kaini, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩagaathĩrĩirio ta mũndũ mũthingu rĩrĩa Ngai aaheanire ũira mwega nĩ gwĩtĩkĩra maruta make. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, o na rĩu no aaragia o na gũtuĩka nĩakuire. Na ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Enoku nĩeheririo mũtũũrĩre-inĩ ũyũ nĩguo ndagacame gĩkuũ, na ndaacokire kuonwo tondũ Ngai nĩamweheririe, nĩgũkorwo ataneherio, nĩagaathĩrĩirio atĩ aarĩ mũndũ wakenagia Ngai. Na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka gũkenia Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũkaga harĩ we no nginya etĩkie atĩ nĩ kũrĩ Ngai, na atĩ nĩwe ũheaga arĩa othe mamũcaragia na kĩyo iheo ciao. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu aamenyithirio ũhoro wa maũndũ marĩa matonekete-rĩ, nĩakire thabina arĩ na wĩtigĩri wa ngoro nĩguo ahonokie andũ a nyũmba yake. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake, nĩatuĩrĩire thĩ ciira na agĩtuĩka mũgai wa ũthingu ũrĩa uumanaga na gwĩtĩkia. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa eetirwo athiĩ bũrũri ũrĩa aaheagwo ũtuĩke igai rĩake, nĩathĩkire na agĩthiĩ, o na akorwo ndaamenyaga kũrĩa aathiiaga. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, agĩtuĩka mũtũũri bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro, ahaana ta mũgeni bũrũri-inĩ wene. Aatũũraga hema-inĩ, o ũndũ ũmwe na Isaaka na Jakubu, arĩa maarĩ agai a kĩĩranĩro kĩu hamwe nake, nĩgũkorwo nĩatanyaga kuona itũũra rĩrĩ na mĩthingi mĩrũmu, rĩrĩa mũthondeki na mwaki warĩo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Iburahĩmu o na gũtuĩka nĩatindĩkĩte matukũ, nake Sara aarĩ thaata, nĩahotithirio gũtuĩka ithe wa mwana, tondũ nĩatuĩte atĩ ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro kĩu aarĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũndũ ũcio kuuma harĩ mũndũ ũyũ ũmwe, o na aarĩ ta mũndũ mũkuũ-rĩ, gũgĩciarwo njiaro nyingĩ o ta njata cia igũrũ, o na ta mũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Andũ aya othe maatũũrire marũmĩtie wĩtĩkio nginya rĩrĩa maakuire. Matiigana kũhingĩrio maũndũ marĩa merĩirwo, no nĩmamonaga marĩ o kũraya, na makamakenera. Nao nĩmoimbũraga atĩ o nĩ ageni na agendi gũkũ thĩ. Andũ arĩa moigaga maũndũ ta macio monanagia atĩ nĩ gwetha methaga bũrũri ũrĩa ũrĩ wao kĩũmbe. Korwo nĩmeciragia ũhoro wa bũrũri ũrĩa moimĩte-rĩ, nĩmangĩagĩte na mweke wa gũcooka kuo. Handũ ha ũguo, o meiragĩria bũrũri mwega kũrĩ ũcio, naguo nĩ bũrũri wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ndaconokaga gwĩtwo Ngai wao, nĩgũkorwo nĩahaarĩirie itũũra inene nĩ ũndũ wao. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa aageririo nĩ Ngai, nĩarutire Isaaka atuĩke igongona, ũcio werĩirwo ciĩranĩro nĩehaarĩirie kũruta mũrũ wake wa mũmwe igongona, o na gũtuĩka Ngai nĩamwĩrĩte atĩrĩ, rũciaro rũrĩa rũgeetanio nawe rũkoima harĩ Isaaka. Iburahĩmu nĩatuĩte na ngoro atĩ Ngai no ariũkie mũndũ mũkuũ, na nĩ ũndũ ũcio no kuonwo na ngerekano atĩ nĩacookeirio Isaaka ta oimĩte kũrĩ arĩa akuũ. Na ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Isaaka nĩarathimire Jakubu na Esaũ akĩratha ũhoro wa matukũ mao ma thuutha. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Jakubu rĩrĩa aarĩ hakuhĩ gũkua, nĩarathimire ariũ a Jusufu, o mũndũ riita rĩake, na akĩhooya Ngai enyitĩrĩire mũthĩgi wake. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Jusufu nake ihinda rĩake rĩa mũthia rĩakuhĩrĩria, nĩaririe ũhoro wa gũthama kwa andũ a Isiraeli kuuma bũrũri wa Misiri, na agĩathana ũhoro ũkoniĩ mahĩndĩ make. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, aciari a Musa nĩmamũhithire ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ kuuma aaciarwo, tondũ nĩmoonire aarĩ mwana mwega, na matietigĩrire watho wa mũthamaki. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Musa rĩrĩa aatuĩkire mũndũ mũgima nĩaregire gwĩtwo mũrũ wa mwarĩ wa Firaũni. Nĩathuurire kũnyarianĩrio hamwe na andũ a Ngai, handũ ha gwĩkenia na mĩago ya wĩhia ya ihinda inini.
We ni atuire ati kumenwo ni undu wa Kristo ni umithio mwene gukira utonga wa Misiri. Ni tondu ni acuthagiriria gukaheo kiheo. Ni undu wa gwitikia ri, ni oimire Misiri ategwitigira marakara ma muthamaki. Ni akiririe tondu ni onie uria utonekaga. Ni undu wa gwitikia ri, ni arumirie giathi kia Bathaka na uhoro wa kuminjaminjanirio gwa thakame. Nĩguo mwanangi wa marigithathi ndakae kũhutia marigithathi ma andũ a Isiraeli. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, andũ nĩmatuĩkanĩirie iria itune taarĩ thĩ nyũmũ magereire. No rĩrĩa andũ a Misiri mageririe gwĩka ũguo, makĩrindanio nĩ maaĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, thingo cia Jeriko nĩciagũire andũ maarĩkia gũcithiũrũrũka matukũ mũgwanja. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, mũmaraya ũrĩa wetagwo Rahabu, tondũ wa kũnyiita athigani ũgeni, ndoraganĩirio na andũ arĩa maarĩ aremi. Ingiuga atĩa ũngĩ? Ndirĩ na ihinda rĩa kũheana ũhoro wa Gideoni, na wa Baraka, na wa Samsoni, na wa Jefitha, na wa Daudi, na wa Samueli, o na wa nabii. Acio othe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩmatooririe mothamaki, na magĩĩka maũndũ ma kĩhooto, na makĩĩgwatĩra kĩrĩa kĩeranĩirwo, nao makĩhinga mĩrũthi tũnua, na makĩhoria mwaki warĩrĩmbũkaga, na makĩhonokio matikaaninwo na rũhiũ rwa njora. Ũhinyaru wao wagarũrirwo ũgĩtuĩka hinya. Ningĩ marũire na ũcamba mbaara-inĩ, na magĩtooria mbũtũ cia ita cia ndũrĩrĩ ingĩ. Nao andũ a nja makĩriũkĩrio andũ ao arĩa makuĩte, magĩcooka muoyo. Andũ angĩ nao nĩmaregire kũrekererio, makĩnyarirwo nĩgeetha makaariũkio magĩe na muoyo mwega makĩria. Andũ angĩ nĩmanyũrũririo, na makĩhũrwo na iboko, o na angĩ makĩhona mĩnyoro na magĩikio njeera. Nĩmahũrirwo na mahiga, o na magĩatũranio na thoo maita meerĩ. Ningĩ makĩũragwo na hiũ cia njora. Maathiaga mehumbĩte njũa cia ngʼondu na cia mbũri, na marĩ ngĩa, na makanyarirwo, o na magekagwo ũũru, thĩndĩ ya magĩrĩire. Morũraga werũ-inĩ na irĩma-inĩ, o na ngurunga-inĩ na mĩungu-inĩ ya thĩ. Andũ aya othe nĩmagathĩrĩirio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, no gũtirĩ o na ũmwe wao wahingĩirio kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo. Ngai nĩatũhaarĩirie ũndũ mwega makĩria, nĩgeetha andũ acio matigatuo aagĩrĩru ithuĩ tũtarĩ hamwe nao. Aibirania gĩcunjĩ gĩa 12. Nĩ ũndũ ũcio, kuona atĩ nĩtũrigiicĩirio nĩ aira aingĩ ũguo mahaana ta itu inene-rĩ, nĩtwĩyaũrei kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, o na wĩhia ũrĩa ũtũrigiicaga mũno, na tũgĩtengʼere ihenya rĩrĩa tũigĩirwo mbere iitũ tũkirĩrĩirie. Nĩtũcũthĩrĩrie Jesũ, ũrĩa mwambĩrĩria na mũkinyanĩria wa gwĩtĩkia gwitũ, ũrĩa nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake-rĩ, nĩomĩrĩirie kwamba mũtharaba-inĩ, atekũũria gũconorwo, naguo aikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa gwa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Rĩu-rĩ, coraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũguo kuuma kũrĩ andũ ehia, nĩgeetha mũtikananoge kana mũũrwo nĩ hinya. Inyuĩ mũkĩgĩana na mehia-rĩ, mũtirĩ mũrarũa o nginya mũgaita thakame, na nĩmũriganĩirwo nĩ kiugo gĩa kũmũũmĩrĩria kĩrĩa kĩmwaragĩria ta ciana ciake, atĩrĩ, mũrũ wakwa, ndũkahũthie irũithia rĩa Mwathani, o na ndũkorwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa egũgũkũũma, nĩgũkorwo Mwathani nĩarũithagia arĩa endete, na akaherithia ũrĩa wothe etĩkĩrĩte atuĩke mwana wake. Inyuĩ kiragĩrĩriai mathĩna marĩ taarĩ irũithia, nĩgũkorwo Ngai aramwĩka ũguo ta mũrĩ ciana ciake. Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũtarũithagio nĩ ithe? Mũngĩkĩaga kũrũithio, na gũtirĩ mũndũ ũtarũithagio, inyuĩ mũkĩrĩ ciana cia mũtumia wa njĩra, no ti ciana ciake. Ningĩ-rĩ, ithuĩ twanakorwo na maithe maitũ, marĩa matũciarire na mũciarĩre wa mwĩrĩ, arĩa matũrũithagia, na ithuĩ tũkamatĩa nĩ ũndũ wa ũguo. Tũkĩagĩrĩire kwĩnyiihĩria atĩa ithe wa maroho maitũ, nĩguo tũtũũre muoyo? Maithe maitũ nĩmatũrũithirie gwa kahinda kanini, o ta ũrĩa monaga kwagĩrĩire, no Ngai atũrũithagia tũteithĩke, nĩguo tũgwatanĩre nake ũtheru wake. Gũtirĩ irũithia rĩonekaga rĩ rĩega ihinda-inĩ ta rĩu, tiga rĩrĩ rĩa o ruo, no thutha-inĩ-rĩ, nĩrĩciaraga magetha ma ũthingu na thayũ harĩ andũ arĩa merutaga narĩo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tambũrũkiai moko manyu marĩa macunjurĩte, na maru manyu marĩa maregeru, nĩguo magĩe na hinya.
Rongariai njĩra cia magũrũ manyu, nĩgeetha ũrĩa ũthuaga ndakae kuonja, no nĩ kaba ahonio. Mũrutanĩriei mũno gũikarania na andũ othe na thayũ, na gũtuĩka atheru. Tondũ hatarĩ ũtheru-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoona Mwathani. Menyererai gũtikagĩa mũndũ o na ũmwe wanyu ũkwaga gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai, na mũtigetĩkĩrie ũndũ mũũru ũhaana ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũkũre thĩinĩ wanyu, ũcooke kũrehe thĩĩna na ũthaahie andũ aingĩ. Tigĩrĩrai nĩmuona atĩ gũtirĩ o na ũmwe wanyu mũhũũri maraya, kana mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai ta Esaũ, ũrĩa wendirie igai rĩa ũrithathi wake nĩ ũndũ wa irio cia iria rĩmwe. Thuutha-inĩ, ta ũrĩa mũũĩ, hĩndĩ ĩrĩa endire kũgaya kĩrathimo gĩake, nĩaregirwo. Ndaahotire kuona kamweke ga kwĩrira, o na gwatuĩka nĩacaririe kĩrathimo kĩu na maithori. Mũtiũkĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩngĩhutio, na kĩrĩa kĩrakana mwaki, o kĩu kĩrĩ na nduma, na gĩgathimba, o na kĩrĩ na kĩhuhũkanio, ningĩ kũrĩa kũrĩ mũgambo wa coro, o na kana mũgambo waragia na ciugo iria arĩa maciguire maathaithanĩire matikaheo ũhoro ũngĩ o na ũmwe, tondũ matingĩomĩrĩirie ũrĩa gwathanĩtwo. Atĩrĩ, o na nyamũ ĩngĩhutia kĩrĩma kĩu, no nginya ĩhũrwo na mahiga ĩkue. Handũ hau harĩ na ũndũ wa kũguoyohia mũno, ũũ atĩ Musa nĩoigire atĩrĩ, "Nĩndĩraithaina mũno nĩ guoya." No inyuĩ mũũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, itũũra inene rĩa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, na nĩrĩo Jerusalemu ya igũrũ. Nĩmũũkĩte kĩũngano-inĩ gĩa gĩkeno kĩrĩ araika ngiri na ngiri, kũrĩ kanitha wa marigithathi, arĩa marĩĩtwa mao maandĩkĩtwo kũũrĩa igũrũ. Mũũkĩte kũrĩ Ngai, ũrĩa mũtuĩri andũ othe ciira, na kũrĩ maroho ma andũ arĩa athingu matuĩkĩte akinyanĩru kũna, na kũrĩ Jesũ ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, o na kũrĩ thakame ĩrĩa ya kũminjaminjanĩrio, ĩrĩa yaragia kiugo kĩega gũkĩra thakame ya Habili. Menyererai mũtikarege ũrĩa ũkwaria. Angĩkorwo matiigana gwĩthara hĩndĩ ĩrĩa maregire ũrĩa wamakaanagia arĩ gũkũ thĩ-rĩ, githĩ ithuĩ tũtingĩkĩaga o makĩria gwĩthara, tũgĩkĩhutatĩra ũrĩa ũtũkaanagia arĩ igũrũ? Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mũgambo wake nĩwainairirie thĩ, no rĩu nĩeranĩire akoiga atĩrĩ, "Ihinda rĩngĩ to thĩ ikĩngainainia, no nĩngainainia igũrũ o narĩo." Ciugo ici "ihinda rĩngĩ" ironania kweherio gwa kĩrĩa kĩngĩenyenyeka, nacio nĩ indo iria ciũmbĩtwo, nĩgeetha kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka gĩtũũre. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ tũramũkĩra ũthamaki ũtangĩenyenyeka-rĩ, nĩtũcokiei ngaatho na tũhooyage Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũkĩmũtĩĩaga na tũkĩmwĩtigagĩra, nĩgũkorwo Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga. Aibirania, gĩcunjĩ gĩa 13. Ikaragai mwendaine ta ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũtikanariganĩrwo nĩ gũtuga ageni, nĩ ũndũ andũ amwe tondũ wa gwĩka ũguo mananyiita araika ũgeni matekũmenya. Ririkanagai andũ arĩa mohetwo o ta muohetwo hamwe nao, o na mũririkanage arĩa marathĩnio taarĩ inyuĩ ene mũranyamario. Ũhoro wa kũhikania nĩwagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩo nĩ andũ othe, naguo ũrĩrĩ wa arĩa mahikanĩtie ndũgathaahio, nĩgũkorwo Ngai nĩagaciirithia arĩa othe matharagia na ahũũri maraya othe. Ikaragai mũtegũkorokera mbeeca, na mũiganagwo nĩ kĩrĩa mũrĩ nakĩo, tondũ Ngai oigĩte atĩrĩ, "Ndirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria, na ndigagũtirika o na rĩ." Nĩ ũndũ ũcio no tuge tũũmĩrĩirie atĩrĩ, "Mwathani nĩwe mũndeithia, ndingĩtigĩra. Mũndũ-rĩ, nĩ atĩa angĩhota kũnjĩka?" Ririkanagai atongoria anyu arĩa maamũheire ũhoro wa Ngai. Coranagiai ũhoro wa maciaro ma mĩikarĩre yao, na mwĩgerekanagie nao ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia kwao. Jesũ Kristũ atũũraga atekũgarũrũka, ira, na ũmũthĩ, o na nginya tene. Mũtikahenagĩrĩrio nĩ mĩthemba yothe ya morutani mageni. Nĩ wega ngoro ciitũ ciĩkĩragwo hinya nĩ wega wa Ngai, na ti na ũndũ wa kũrĩa irio cia magongona iria itagunaga arĩa macirĩaga. Ithuĩ nĩ tũrĩ na kĩgongona kĩrĩa andũ arĩa matungataga kũu hema-inĩ ĩyo matarĩ na rũtha rwa kũrĩaga magongona marĩa marutagĩrwo ho. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akuuaga thakame ya nyamũ akamĩtwara handũ harĩa hatheru mũno, ĩtuĩke ya kũhoroheria mehia, no mĩĩrĩ ya nyamũ icio ĩcinagĩrwo nja ya itũũra. Ũguo no taguo Jesũ aanyarirĩirwo nja ya kĩhingo gĩa itũũra inene, nĩgeetha andũ matheragio nĩ thakame yake. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩtumagarei tũthiĩ kũrĩ we kũu nja ya itũũra, tũkuanĩire nake gĩconoko kĩrĩa we aakuuire.
Nukoo kukututie na itura inere itagathira. Noto shagia itua inere ya legoka dhuza ine. Niudu oshiole. Netudie inabe kuru tiraga igo gondari ya kumogosha. Niudu ajeso tutego tigithiria. Na nio itu dari atunu ya tulia tubu na gali itu aliake. Na motikana liga nirone wikaga wega. Ona kwaya na kakiria mudu alina kiona adu alia agi. Nukoo magogona tamashe numa make nagi ya gai. Athikagirai atongoria anyu, na mwenyihagiria wathani wao. Maikaa meiguite ni ũndũ wa mĩoyo yanyu taarĩ o makorio ũhoro wanyu. Maathikagĩrei nĩgetha wĩra wao ũgatuĩka gĩkeno, no ti mũrigo, nĩgũkorwo ũndũ ũcio ndũngĩtuĩka wa kũmũguna. Tũhoyagĩrei, tũrĩ na ma atĩ thamiri ciitũ itirĩ na ũcuuke, na nĩtũkwenda gũtũũra na mĩikarĩre mĩega maũndũ-inĩ mothe. Nĩngũmũthaitha mũno mũhoyage nĩgetha hotithio gũcoka kũrĩ inyuĩ o narua. Nake Ngai mwene thayũ, ũrĩa wariũkirie Mwathani witũ Jesũ, ũrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene wa ng'ondu, akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ na ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene na tene-rĩ, aromũhe kĩndũ o gĩothe kĩega gĩa kũmũhotithia gwĩka ũrĩa endaga, na aroeka thĩinĩ witũ maũndũ marĩa mamũkenagia thĩinĩ wa Jesũ Kristũ, nake arogoocagwo tene na tene. Ameni. Ndamũthaitha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũkirĩrĩrie ciugo ciakwa cia kũmũtaara, nĩgũkorwo ndamwandĩkĩra o marũa makuhĩ. Nĩngwenda mũmenye atĩ mũrũ wa Ithe witũ Timotheo nĩarekereirio, nake angĩũka narua, nĩtũrĩũka nake kũmuona. Geithiai atongoria anyu othe na andũ othe a Ngai. Andũ a kuuma Italia nĩmamũgeithia. Wega wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ inyuothe.